Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrĩkĩte kũingĩra ithabu-inĩ rĩa kaunti iria irĩ na university warĩ thutha wa university wa Nyandarua ũrĩa ũrĩ mwena wa Gatimolo Njororok kwambĩrĩria kuoya arutwo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Maabitha a gĩthomo magĩtongorio nĩ Agnes Njuji ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo thirikari-inĩ ya Nyandarua hamwe na mũrutani mũnene John Kimenjo nĩo makũnyabaraga mĩhang'o ĩno kũrĩa magathĩrĩirie ũnyitanĩri wa thirikari nene na ya kaunti harĩ kwambĩrĩria thukuru ũyũ. Nyandarua University College is a constituent college of the University of Nairobi. That means that Nyandarua University College will be mentored by the University of Nairobi, taking the strength, taking the policies, taking the academic programs from the University of Nairobi and mentored to a point where it stands on its own as a full-fledged university. Maroiga gũka gwa thukuru ũyũ nĩ gũkwarahũra ũtonga wa kaunti ĩno amu arĩmi akomborithia nyũmba hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ makũgĩa na mweke wa kwendia indo ciao kũrĩ arutwo. Mũikari wa Nyandarua rĩu atuĩke wa gũteithĩka. Ciana citũ nĩ cirĩthomagĩra gũkũ hakuhĩ, citirĩthiaga kũraihu cigathiĩ Pwani University na kũrĩa kũngĩ. Mũciari ũrenda gũthomithĩria mwana wake hakuhĩ nĩ arĩthomithagĩria mwana wake hakuhĩ. Na aikari a Nyandarua because Nyandarua tũrĩ farmers a waru na iria, twĩna mwĩhoko na nĩ tũĩ atĩ thoko ya indo iria tũrĩmaga nĩ kũgacĩra. Mathomo marĩa matanyĩte kwambio gũthomithio thukuru-inĩ ũyũ nĩ biathara, ũrĩmi, ũrutani hamwe na mangĩ. Kimenjo akiuga arutwo a mathomo ma ũrĩmi nĩ makũhota gũteithia arĩmi aingĩ na ũngĩ wa kũhũrana na moritũ ma ũrĩmi. Who will join the faculties of agriculture, the faculties of business and management science, and the faculty of education. These students will go through a well-defined enrollment program, and after that they'll be inducted into university life from Monday up to Friday. Arutwo makĩria maigana rĩa 50 nĩo maingĩrire rĩrĩ maratanya kwamũkĩra arutwo 320 kuma kũndũ gũtiganĩte. Aciari na arutwo arĩa twaranĩirie nao makĩgathĩrĩria rĩera ihoreru rĩa mathomo mwena ũyũ. Kĩrĩa kũrehe mũrutwo wakwa kana mwana wakwa agĩthomera Bachelor of Education gũkũ Nyandarua University na tũkenete mũno tũgũkora atĩ nĩ tũkorwo tũkĩrehe arutwo mbere kũ itũra rĩrĩ. Ũguo nĩ tũrahope atĩ ciana ici nĩ igakorwo na history thĩinĩ wa Nyandarua County. Cukuru ĩno ndamĩonire ũguo tu nginya ngĩihũria itekũmenya kana nĩ ngoka, no ndĩrakenera Ngai to mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ na nĩ ndĩrona nĩ cukuru mwega na nĩ ndĩrona gũkũ nĩ tũgũthoma wega. Uma mũthenya wa gĩkeno na ndũhio kũrĩ aciari, arutwo hamwe na anyiti itemi matiganĩte, amu kĩroto nĩ gĩtuĩkĩte uma. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ University-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.